No ndĩrakigua nduko to iragithie. Aigua nduko no irathie. Ni. Uraigua remereiro. Ni, no uria nduko irathie no uraigua ti uria urarira, ti uria warĩyo. Ina change tu. Patu ni fresha urangenia. Ndurerekereria uria nyoraga iretu makirekereria na cravings itarathira. Ti o babe. Nipeleke Kencom ninuse Moshi. Serenda kunugira dogo angaho ne okirire thathita anengiro dasta nungire wewe wanikia kongenia ni wadiara ni urake ngenia fio ni undu no uri ungikira mesire ini ni atari kuoni jugaga ni ona ni bahati ya ngai tando ni ndaugaga pana ni maundu mau jugaga craving saga anga mundu no agokirie thathita cio tuko anga arenda thamaki ya kuma yume githumo yoke muoyo. Sometimes sio kawaida. Kwe agiti huetua, geigua. Serious. No agene akamenya ni agutake advantage. Ni exactly. Kone gutake advantage. Kone gutake advantage ni gakenera ngai mangai mangai mangai. Imagine tatito ria twabiriria, twabiriria na ikinya riuru na rihio. Utakienda kunyona. Ni rikana those days. Ni rimwe day kanigira ogwo nyumba ngaigua kurira. Ni taki ona tari we you really changed. Hey, dariga gwa tiriri. Like niki wathurira o uguo and it happened. Ru dariga gwa ta hihe undu ndagukire itoi. No no wote ndaga ku understand. Ni andu maikarani ni mathomanaga ndu endaga kumenya. But ru no tukiuge. Nike tuge ni gathabari ga kore tugekane. Tumakinaga le. Tu nawe handu tiye ku post status ni hari andu maikara maisha ni undu akorwa riu diary mundu ndi Mombasa akanjira eh yo ni Mombasa mulikuwa na Richard kama tukirathire Mombasa yo wera ndakwirire Mombasa yenda mundu rari arahata kiama ona ti athi urathi ugu kiugetwa role model tari we mone bururi wa Kenya ni ugathi ukaria indo cia kukanyama haha gaso yo kairorera andu ugu kamenya kinyama rumu ku ni ona kuuruka ro tuthie kuuruka Mombasa katwatwa ro ne rumu. Mwana mwana ndiwe wezi ila giyata. Nelewa wana mwana wakita giyato dhina kuhu ni mata. Ati nitopa agete anga kuthie kuwa na mkoro nako. Ribu uli, ona mwana mwana mwode. Mwana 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 mwana. Story mtigiwa na story kishi ya kwali. Yano mwana kila kewebe ariu ni yuka boke gagara. Mwana kukia. Dwele mwana uke mwana banka ize. Na ufatako kakini. Hale ya kinyeti ya kwa jaza ishi. Ye? No harito ye kweka ate joroge na niyo. Kuhunye ni dada. Nego kuonia no ranira ko yindira ga soina ni ragikena muthe eh wajaga karoka yagai yadi so mite so tite arafu ga the sumsak arafu cheers no karwa mudo maibu brada nyamuisi lo maido agora maido de muy nge ko giya ga eh ne la tigeta ve street ga wagaruri ga wagaruri le maudu inage kina ke posta na kiraguruka status yake ogiona dogi ukira. Tukiwa class 6 lesson ya English, my cousin Karanja jukuna aliulizwa a female cat inaitwaje.
akanyamaza, akafikiria, akasema katumia. Tulifukuzwa sisi wote watoto wa familia yetu from that school. Aki tumeteseka. Ukoragwo wi anti socio muno. Riu twinawe haha tukiaria niona uranjira ati nindiraria cia matha wewe thimu-ini. Which is which? Korwo status da hithe dia. Tu no tu eto status tu twina kaundu twina kuhe mundu ndirone ni irandika hau ati ati aranyitwo ni muhiki thimu-ini. Ona kibi kianja. Kianja. Au yo mundu uyu ri. Niki mwira na kanake arugo yona tiga utetagio nginya ni andu itu twirilite awu mwirilite nake ati arauga riu ati mami wao ati mama yake na mama yangu wote ni wa mama wote yoro nayo no gukorwo maririlite nikagwira arimu andu aya ri ni aitu ti uru na tiega no ni mendaga riu kiruta nguri ni ungikanyitwo na kiundu na maisha ma ndira kuonia mecama no ginyoke hoga riu wanyitwo na no ginyoka menya kwiruta kiga wega riu tugu ra njeraga stress ya matha no ti kuruma status ma andu aya nginya ndiraigua kuinuka ngaigua cha ndirenda guthie nyumbe no muciine handu fati gukorwo githie kuona thayo no you supposed to have your peace wainuka muciwe mana stress cia wira maudu deals cia kunire gire kuingirana ukihoka ati wainuka ni ukuona thayo matha ucio thayo kayaraki ni acceptance ndu ndirona kandiria ukimwona rugona airuo yo ni okani abereri kudehera ma responsibilities diary ready rugari go rudona gata toka riri kuni kuni katsiya maisa ndona ando ando ingi gukunja nikyo maikaga ati nginya makaruta ciana tandu mundu onaga mwana ucio toka kumurugamiria maisa make ni ona ngia ningiriri ati andingi etikirie ure ni uri aru tucokete tugaikara ri ngona aya ndio na niundu ungihotekeka ona niundu tuge ni mivango ya ngai mivango ya ngai even asiari akure itangikiuga ni uri amari like your mama una dietikagi ni twaragia nake rimwe turi anake story akidara kaligo kugwo man ginya ni ginya rimwe ngona e mwega gukira my mom ni my mom ni umwe ni wa mwena uri ungi nake ngai ni ariuka ona ndimwendete no mami ni ari nyoto konake ngaire ai magithima ni mari munyotora kurotikago rungu gatirire ani ndu ona gutukoretwo tugithii na ngahota gwitikira riu haha ni hoturi na haha ni hoturorete ri zazi rungu gatirire ni ndironaga to officiate maundu maya uri urauga ni ndetikira. You mean it? Yeah, I mean it. Ni do ya moko iguru no na kuria where we had drawn to the to thodeke maundu haria to ambiriri na ikinya rio ruri to thie to nyoroshete amenya ni usenjete ngikonwe wetikira ni usenjetie fio ni no juge ngai ni ekite to ndahoyaga ngariragira mwathani ni gwathire uguo ndiri undu ingika gucoka he mami ni kumwongerera mathina no jugire no jerire ngai ni thengio ai kuru nuonete ni kwagirire. It's a blessing in disguise. Iki ni kirathi mukinene na ana tugihota tithie tugie na ru ni ugite na blessings cia ciari yakwa ru tuhote guthie tugie na blessings cia ciari yaku ri I think ana ntukuhota guthonga mbere at least ni dadja kuigua ta ingithigiria gitiriu ikarire wega tandu riu ri ndirona ta iretu ta maundu reke I'm sorry to mention to gutura koreto na haro na iretu angi aria mari hau past tutige kudirikania ta kui nayo no jugire ni past na ni ndikenda gucokerwo ringi ni past na ndirasokire kuona githe ona ti maundu ti uria mundu akoragwo kiona kumbe there is much more in marriage than appearance ya mundu akoragwo akiona githe ni kuri maundu mangi details sorry akoragwo kini treats uri akoragwo na respect kuri aciari akwa iyo mambo iberi maliza ai maundu mau ni maja kite mu andakena kuiguo turi ni tugubanga na mzai wega na ngwiciria nawe no ugibange mucie tuone uria tungika tugubicite maundu maya tuthondeke haria twahitetie.
Okay, mwathondeka ndeti ri. No kunjira ngiuge muci tutikana kore maundu matari mafange. No. Na jagi. Demukenu tondu tinie ndakwira. Niwe u decidete wiwe. No ikiuma hari we ni njega gukira nie ngitinda ngiinsis. Demukenu. Demukenu end ndira hoya ngai athia giturathimagira kihiko gitu. Tuhoyega yakinyanira. Amen. Leule. Ndikwenda gukurugamia wira waku. Ndirona uri uraigua ukuruta kuruta. Uguthie. Tukiga tukinye haria ri. Na ni nyumire. Leule. Ukwenda kuria gaturaji nigetha ndugakiumire ukio wikare thi turie story. Nithundikira kiri ukuona kiega na ni. Ndure na specific meal ura misi kuria. Gakima. Ndikira gakima. Na tomatubo tunia ruega ndugikire thu na tuko hau twa kienyeji niguo ngwika by the time urarikia haha ri ukonda guthondeka thank you no akifatara ri ni wetana no ngoigua mugambo waku ndungiri ndara mari ugitika ngoka igenya eni githiage na mbere ni tukuonana aya aya kada mai mwana witho ciana itikana mikore ino tumiringe nyama patorore akinywa bonyige othe na muthenyo mwe baba ndiramuci akundire fata wakinya muci wakora ahana kindu fulani agiko ni araria muno gakira wakora ngirite ukaria no na guthimania temperature ya muci ucio ni kwaku aya ndo hatirie ndimagacaji mahani mami wanyu na mundu wakwa na mundu ucio ngina mahana ini othe haha na ticiragia straight na nikyo nyendaga atiriri maundu maya nikuonaga makiritwa muiretu hindi ciothe ri ni akuheaga gitio ungituika ni uthiete kwao nikio igua magitwa tumia mburi ni uthiete kwao gachineana no anyita riu mother nuona nikio ndirageragia at least turikanie na maundu maya mao na kimundu giki itamenyaga na kuria arutite gikiagite mwana nakio nigetha ndware mburi ndatwara mburi bas she becomes my property no anyita ni mundu ucio ni wakwa ndabatiĩ gũkorwo akĩndũga ndũgĩria kanua no thaici nĩ akũndũgĩria kanua tondũ no kairĩtu rĩu ta wanja rĩ wanja nĩ kĩ tũtekĩte nake twana ona mbeca ciana thira twanendana twanahĩtania ananyita na maskando nanjia ngarũga I wish nĩ ũtwarĩte indo mũndũ ũcio no akorwo akũhete gĩtĩo mũno no rĩu rĩ onaga mũikaraga nake nyũmba nĩ ta gũkomba ũmũkombete baba na nĩkĩo ũraigua ndĩrendaga kũrĩkia maũndũ maya na matha rĩu rĩ mũirĩtu arutire mũrera ndakahe thayũ na kũrĩa kwao nakuo kũrĩa ndĩrabatara gũtwara indo rĩ ĩngĩ gwĩkĩrĩtwo mĩhĩnga gwĩkĩrwo ndingĩtwara stress tupu mbũri ndwarĩ cigana mũndũ angĩenja na ngũkũ ndwĩ nĩ ũthiĩ kuo no kunda kanyamũ ĩno ndĩrendaga kwĩra ũyũ nĩ kũgandĩra nyamũ icio ũciĩtire atĩa nĩ swamite swatite arabu sumusa nĩ kwaria nginya na ngomi aha ũrathiũrũrũkia nĩ ndũ we aba ũkunda warĩo nĩ ngũkwĩra ĩno ndĩrendaga mũthwarie nĩ somo ndore ndoga itekũmenya tũkiuga atĩ no gũthiũrũkia nĩ kũndogora ndo rĩu nĩ ũthiĩ guo kwa mũhiki mũikare thĩ na athuri acio na nĩ tũgagĩthiĩ na thuri ta rĩu matwĩrĩre wega rĩu ũkĩenda gũthiĩ kuo rĩ ũgũthiĩ atĩa nĩgetha rĩrĩ togũkũnyua tũranyua tũgĩka maũndũ tũgekaga tũkĩmenyaga mũndũ ũrĩa wĩna kanjia gũcika rĩu nginya speech yaku nĩ anjia kũndĩragia ni ngora nyeta kairitu andu tukamenya mundu ria wina ke muji ni umugitha njire ri mundu ucio ni mukoya na iteyo tondu gutire mundu ungi ungithie muji ucio ati kuhanda ithige ari kuhanda ithige ri kuna ni warire ciaku no athire kuhanda Cyprus kuo agithie kuhanda kindu ki anda nyita no ni step at a time ndogio ka ba ndogio ka kunywa mzinga wina bia cia joi gire mundu athie ukaura ni ngida kinya uri gai kuria ndo akiaria ta expert role model yendaga guthie niu maundu makwa mahingicitwo na matha uyu adiri uguo adiri to ni ndigu ikara na mundu nyumba tutaraere wana kurathi ati afadhali tukue ingine tupeleke sinakusaidia we fata we na mucio uri urugamite uri andu magutuite naguo guku kungi ugebangania ria kwira ni maisha na ni ukunywa mwana witu ciamecie ni ndito ciamecie ri peke gwe mundu ma message no ite ni ndito na nikiwira go what happens in Las Vegas ugatiga twase mania na guko maru maria to gwikari wakinya muci rimira iteo ciaku ni agikone ngatora mburi cio rakinjira cia thuri ukandeithirie to kinya hau in the meantime thie kahora ika maundu abi ukene ni ngwenda kuringa kiria we ngatufunda ka temusha kai
Tumbukiza? Eh, tuluambia watengeneze lafu. Tonyue johi ya agirida tuwa medho kia na nyama ya igana. Asha we, tuye chemusha niko merete mekira chemusha kakiro. Richard, nikene kikiru kai wabiri hivye konyua? Kidogo tu, wakai nyue te keda. Kidogo tu nalegua johi wera nuga, kaliri kuanyua? Kawaida. Nike watu kiri rogo? Nandroa ya thimu binya shia kwa niki kikiru rewiki. Ino thimu ye 1% mother. Kwa 1%, mwana igio ye horele harafu. Nitasema nifunguliwe na soja gate aje kama simu imezima. Doniki yote kuwea kathimu? Eni, suwane wewe, yuko 1%. Yudi igio harafu soja gate higwe naki. Jireta toruwe taishi utuko na okai Richard mawabi yoku kumakai ni uudu ukai. Leo ginyanu wajia kuhenia soja, soja niwe important. Ona... Nui, nui watareta kuunderstand. Ya kurathimu yo, digio yae, uugiabia kunegeno uguranege na athimu ini. Ishoke dhile mwaki, na nidrafa tala kuka korea soja dhimu geti ni wa higule. Kasa ingezima ni ngefungujua na nani? Nila dirana ya na seriously Richard, no nituwa litie. Okay, digi understand ni kikiratu mwonyue johi. Ni wira, ukazi, ni utazi utushema ni najiroge, muduri tukutuma na kafiyashara na kia utuku na naga nake. It took too long. Uwana diyo, ura jira utuku wanga kushere rothati, teroigwa. Wira lugu nyora arutu utuku wa shole fudi mara kutuku. Taruhu una wanya abura na mutika kirafu. Nwa umuigua kigira kuku any time. Kuhuli uri igira hata do jina idanya apura igira kutuku. I'm not the only person who shema nagia na adhu uri uwe kafiyashara madhata maya. It's something you should understand. Mother. Uwe, omudhenya juke dinashara waini, omudhenya juke dinashara waini, mother. Wanatutiko kenina story na hawe. Dureke kazi yegona na nadhuri, tukari yotu tukakulani ya meshiri ya. Doite, nani atea? Ligu misho kete kuminyo hidi. Ila iduroki rio dhaishi. Ok, sibi ome, tuwacha nikuli. Sande, no, sande, di atidire koku. Sande, the whole day that I did go. Wale gira ko complain, neke ni dati da nyoba. You did not complain. Do ati ni, nego wakua, ni dati di go kuna doa complain. Le uwe, doka ajere iruole, you start complaining. Na dati da nyoba, duranege na droga nyingine ni dati da nyoba muno. Ni kakamu dhuri ya kari ya na dhuri ya reage maka kurani ya meziri ya. Eno, durago dhubura. No, mi, I'm okay. I'm okay. No, fiashara, hapa na pale. Dagari ya kukuruga. Na ninyue mtu maga jukirete niyo. Wada isi niye. Wezi kuwa na muka papu. Kwe kati ya kode wika. Kari ya dirasa lirele tinyue. Daki nyua sufa ikiri siya kwe chokeri ya gado dina weku. Mada. Nipe amani. Kwa ba wita baka na kuhiyo hiri hiri. Jidi kurea. Di kurea. Ndari ya kushinda kwa ndari ya kanyamori. Gugi ikiraku. Ndari ya kanyamori. Wacha nudi di rojine duka yuweria. Be serious, Richard. Na kutile kidu kila kutubura. Niko sawa kipisa. Nungiti wita hapa si. Sawa. Ni kwita hapa kiti ya kukoma. Ni kipita hapo si rudi pandi. Ego di yete toro. Nani wako mamu na wabiko ishi. Juhu teki hati ya liku. Juhu. Complaining a lot. Sawa. Kome. Yemiweza abe. Sawa. Kira nidhina. Ewe. Awo. Udumu ya wote kire mwaki. Awele jiro kena kaa. Awele jiro kena kaa.
monsieur. Tisama, tisama. Eh, nikahe ya kaya shaa igwariera. Eh, sayuwe sawa. Karibuni. Nago hukudu na kata ila. Eh, ila diya kaya nika sinewa kiriria kaya. Kii. Tumashani. Sama sani maake makorekome. Mkuraria. Yes, mkuraria. Eh, kasaru? Yes, ma. Hede lokira? Eh, ni hede. Oh, kwa gune ne ukonete yo. Karibu. Ikujane. Thank you. The family which is prays together stays together. No, run your gas card and no one to get it. They didn't know the new square. I'm not going to get it. Nawega gwe prepare uthurini. Eh ndiro ndo yokenda growth no nginyo kanyitana na ando aria mena agenda the same. Nima nima. Eh fata. Mudi kwarangia na ando. Ke favor azekirera. Eh eh gwe uthuri dakiga noguo. Eh. Eh usoni ugima. Awuthire ndi ungikara muci. Ni guko waikara tutihota u. Nana. Uko higia maundu mangi maundu mangi mundu ndaka kaimagara na hau kaumagara jiwaga atiriri your network is your net worth kem ni twa thoma ndigiraga thiku ciru tidira ati wa guka tutidaga tukimaka tundu tidira twa nyitarira mana na ngu ni ku riu ni twaiganirire ngai ni mwega ngai ukinyeire oro hau na story ni oyo ori I'm going to go to the family. Kuzi mama ndiro na tareji kama kana ndiro na tenda. Moto ndo ore si muru ne ndiaragia I. Mundu ni aragia. Tugacio kurania kiria. Eh tando na Syria. Eh. Na ndiro na ndiro na nitukiririre kana ovio. Eh nitugo na kidiro na nimiagiriru. Ni ndiro na ka tarika hinda kega tungithie. Kerasi uduire ri eh ari uguo tigahi nonga to approach the uducio na undungiri tikona ri right ndio kana mudo hana uguo ri ndungiambiria rikora acha ukire ugika ri kiri ugika hi ona ko nguo reciria ri ni guthie ri office ari gukiuga mune athia kuga buri ni ukire nayo Aya, nikuga, do kid niki kira itu gitu deh dia, aku korang tu kira sih, ada tu korang no, tu dua kira nada,
tadu ahano ugwa huana ri ugikwo tutitikiriti guthie kuracia no mundu togwo thogwa auga ri no uthiu kuige ni nie okay ndi na mwiritu hanyu no twagikinya hau ri tutigukimenya maundu ria meguthi ayo katuri ni tona ni risiria riega eh una Eh, kana ithe wa seruro nate. Eh. Ndigwe kagata riri. Mwaki gunishi chokanagiriri gakate. Igakana. Leke lutoro ni sirio na onawe na rio ri. Leke tu na ithe tuge na ithe tugucokania ndundu. Eh. Na tukemenya tu tutigithie uguo. Onawe kiigwa tikuracia ri. Tutigithie uguo thi. Moko matheri. Elo akirije mami wao ha. Kia dari na pia. Ena de era mutraja ri ha. Dagike mu. Sa sawa. Hello. Aki gwane ki mu mwana kinira ri ru acega na thuri. Ri gwa twira. Ti gwa era na thuri. O mwana kini acenjirie. Muno. Ikaiti mu. Nakini ni siri horo wa kama madam. Luri, ona kuaria mahari. Wana dito wakina rukoto ya siri ya. Hidi tigu. Wana ndo na hau neto. Tuti getera la mwana ni ulaki ona hari ya kinyire. Ogoto. Ona turi ogoko. Ni ule ya gashero ina sense. Nito wabi uifaga. Todo gaseru dakiri ona kidu. Dakiri utagawira. Nito kuni diko korona kanya mo tigedi u. Nito fagi. Nito fagi tado isioni de tojega. Igi si umite kuri weri. No na tito toy manasiyo. Toto hota kumanasiyo arafu tumo surprise. Regio na dai na fata na muri tu. Na no kodi na kenyi ni ni na no koti dahia no gudo. Tuda kuni tariere. Na na mo na na weri kayo giti doki marigi dani etika na naaki. Uyu nwe tu inake nwe tu onete ore ahua na kare tu aka nikega we kairitu nikega kairitu nikega ni una mitugo ri muri ndataka umite kwa muci wako Christian tarike nguire muri tu no tondu ni tutindaga nake muno we ino menya ndinda mwiro ndu akanjokerie ni akare akare gwika ndu ngamwire ikona akarega no menya no turite rugite kuma hindiri agatigirwo guko makini tofauti muno na uria to da desire uria donete nyina ri ngeciria na uo mitugo no ko ni toguo ri ucio mutumia ri no guho butu gikinya ku ri no ko da ka ngoromukira uria ngoromukeire gwicia ni tofauti gwicia ni thitu onaga gwicia ni unga marakara ri na muni kio twaki onaga ta ri kwanza ni amenire muno ni kwanza amenire muno ri uri to ni twa da mwiritu ri na mwana kena kenye tikirite mwiritu ri. Riu no kuhoya. That's true. Tere mwana ni tugikinya ku ri. Ee. Akoro atongoretie. Bas. On top of that ri. Nawe attitude yako. Ndugakura uma guku ati wathi gukora thu. Thi ngoro yaku iwe ati ndathi kukora muciari mwezangu. Mutumi ucio na mutumi amwe. Mwega. Attitude ni mataga. Ni tondu nawe guthie. Ukimenyaga ndathi gukora murata ndakwira ona ke niguciya ni gukena tondu no menye ciregi yoka ri ndigwitikira ikare guku mwiritu yari taharo ginya ekiritu ajitira ndie ndaginya kuririkana gitira ine agutira mutu wa musa ngana na ndeto ici agaka kegunywa gakia ndu ndirire gutheka da chokire guciri goro ucio randa karite ne giura kairitu gakara ri nikangenetie tikuruga tikuthambia ti ndagatuma ndukainĩ nĩ gathire yani nĩ ona ndagĩtuingĩrĩ ũguo ndũrona ona nĩ ndĩrahota gũthondeka gacuĩrĩ saruni nĩ ndĩrathiĩ na kũrĩ atumia mĩcemanio rĩu nditĩraga ndĩna mũndũ haha ona tũrarĩ na ũrĩa ndanikani mũthuri ũyũ mũrata wakwa ahĩtũkĩire haha nĩguo aranjũragia haiya kaĩ gũkũ gwaikarire ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ mũtumia wa gaciruru ndu ngikimwira nu we nginyona nguona ona uria tuhuragirwo o muthenya ni cianikirwo no menya iritwa ingi mahana uguo matienda kuruta wira kanita makomete gakari rĩu ũguo rĩu tũgũthiĩ kũu nĩ tũgũtha nĩ ngũkwĩra nĩho hau nĩngũcia indo
Change is inevitable. Na ni uwe, most of my friends aigiaria turathu thania na wira. Aigia time ya wira nani ugenda kumona mone kaka kirafu ini. Na nie kwaga kunywa gwakwa tikuga ati johi ni njuru. No hari adigara ge period digauga ndirenda kunywa mieri igana na no ti ati ni johi ge kwa gwo mene. No twakeri ti na ukiuga na ni uramenya last time uri ayekite. Ibedete gutu separate bado. Na turaugire maundu maria maturona ni megutu separate tukamehirira. Riu we ri wacokerera johi ri na wacokukajia kuigwati horo wa friends. Tene ndurari na arata aci. Ndurari na omata but tunaona wira wakwa na guri utwikite thiku ici. I get most of these people duri hindi ugicemania nao na guku barabara. Na marenda muonane hwaini ndi ndia wira warika wothe. Tugicemania ku na tutiethie mukawa. Richard. Urati doki ugati arata arata. Na thiku ici nginya wanywa johi uroko komete seriously turaya na ihinda ritu ri kana urenda you know ni si comfortable na ikombe ndide ugiro ko ndide giukaga tene akona tene ni ndirenda wabio tige johi tondu ru wa weka ki johi mara tizi kugate ugwo tu no okira ndigite johi maita maingi ngikoraga ndiri o ringi kiria gia bata tha ici ri Niko menyua na mufango. Okay, we will make a deal. Direnyua ga weekdays. Direnyua ga weekdays. Niyo wanywa johi he maundu tarahota. Ona maundu mo matirare mane joy. Ni stress na nikio rona ngithie kira. At least ga ngia. Ni stress ishi ndi shiragu makotwali. Ni maundu maige bani ma. Yo boss. Bazu. Yes bana. What's poppin'? You good? Thank you. I'm not going to be able to do it. Ona dukoragwa na mahiga maiki. Dukona mahiga. Ona ndiurugaga oro uguo. No kuhitukira uguo hanini hanini. Na dikida age uthura. Na marigo maya ri. Na niko makurite ri. Kai na niko na ndiganiro guka hurangira na nimangeitite mathina. No matire na thina ni ukugiraga cumbi. Tondu thoku akoretwa kiugo horo wa marigo. Tuna wiki ngima tutarite marigo. Marigo ni twega. Kana nginya kamangirua. No tugukimaria ona merua. Nguo. Rĩu rĩ.
Ni ture siria na thogu guthie tukone mami wanyu na baba wanyu todo riu ni resiria tuture siririe na riu na tugithiaga ri na by the way mami wanyu ni akuragira thimu tutiregete kwaria ni tuikarangite Kusiani makiriga gokaiyo na mwana witu agithireko. Tondu na tutikire twa twakimaririo ndu tondu na tutikihuranagira thimu. Niguo. Riu ni tureciria guthitwe na thoguo. Niki. Araikia matekei. Aiya. We. Ndakora kiguo ruo, mundu iguo ruo. No edimenyerete. Ehe mundu iguo go wega ndungiguo ruo. Ara maikia ngarigwo tari haro iku. Toko ni mahatha. Eh, ndu tukenete. Na ndu tureciria guthi no ndugagitindi ukira mamu wanyu kana papa wanyu ni tu ni tukumenya uria tukumakinyira. Okay. No riu ri, ni umenye he hindi ndakuritie we ndagwika atia. Ee muturire-ini tondu ngigikara oro uguo, nona ni mwambiriria kugia na na ma responsibility. Ugienda kwiruta ki? Nie ri. Ni nyendete kuruga. Ona ni ndaugite ndarikia form 4 tiga gutiagikinyaneere ri ndaugite niyo ngenda kwamba gwika tondu ni nyendete kuruga muno nigetha riu kuma hau ingigakenda gwika kindu kingi ri ndaugite ni ngagika thutha-ini no ni nyendete kuruga koguo niyo ingitengerera ii ya mbere riu githi to ugikire nyamu ino itagwo ni kitari na ni uhi makoleji ta koleji ri ungithie ni githu tigagithi makoleji mekuraihu tondu wake ona nginya gaceru akiri guku niguo ucio ni mwana ni aroka na ndungigikara haraihu na family niguo he ndaiguaga I hakuhi na haha ndiraririkana ritwa no to gugituiria amenye I hakuhi na haha nginya ha tondu ona ni resiria riu ni rituire ringiaga no ngagikira tondu ni niguo akihanire ukwahanire iki ni kirathimo amen amenye irathimo cia ngai cio kana na njira tofauti tuo na iki ni kirathimo na maundu mothe makoragwo mabangitwo ni mwathani we tubangaga uu no nake ngai agakorwo tubangiire uu Ndi ndona ndi na hati na mahiga. Tirakorwo ndirakorwo na mahiga. Ongerera kanini. Ngikora tuturuge ikombe igiri. Ngikora tuturuge ikombe kimwe na nuthu. Kuwa nyongerere o kanini. Kakao. Ya, ni wega. Tondu ni ngwira thoguo. Nguo na tukorwo tukimenya. Kuri ungithii college iyo. No na gutuika ti immediate ri ni wana kina na neneha. Ano na neneha. Moje siri ya mesiri ya mathayo. Nejo kagia gago to duti kawaida. Ni wiki atiriri. Undehere gacuti kau. Kabu to deka kiri. Marigo ma. Ikana thiere. Nwari kana no ajuritie kana mami wito ni muhiku. Na ngikwira ti muhiku. Ni wajirite. Koguo ri. Ndio ino no tugibange uria hegugithie handu hau. Ona nikio ndiraiga uhoro wa thoguo I no ngikiuga thoguo no ni ndiramenya ni wi gikuyu to muhaka baba anyu akorwo ho no ni gukoragwo na thuri meho me ko mudu age act tari tari papa wanyu mamu anyu ndangirigwo niyo ona kana susu wanyu ai ke gure herega sube herega sube ha I'm going to go to the house.
Ni ũrĩa njĩraga kuona ndĩ mwore, niĩ kana nĩ njohi ya
Je suis un peu plus de temps.